Kurikana ndirarikana uria hetagwo Karĩkũ? Kena Ikuru rĩrĩ mĩena ĩyo ya Njoro. Ĩĩ. Nĩ rĩtwa rĩrora. Ĩĩ, he mũthuri ũrarũgamirio kanitha. Ararũgamio nũ? Ĩĩ, nĩ kanitha na nginya athuri a kanitha maranyitana. Na hĩndĩ ĩyo akũrũgamio nĩkĩ? Na ararwo nginya gĩathĩ ndegũcoka kũrĩa until further notice. Because of why? Gwekire ũguo ĩ, mũthuri ũyũ akoragwo e goalkeeper. Ĩĩ. Goalkeeper wa wa timu ya kanitha yao. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ akoragwo e goalkeeper ũrĩa mwega mũno. Ĩĩ. Na nĩ magathakĩte mathako makaima kũrĩa ũguo Paris, magatwara kanitha yao ĩgathiĩ kĩ dinarĩ. No, Parish Deanery Diocese. Ĩĩ, rĩu marathaka mathiĩ mahota rĩ, mathiĩ diocese. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ tondũ nĩ inene mũno rĩ, chairman arakĩrũgama arakiuga wa Paris nĩ mũkũmenyithio nĩ tũgakorwo na mũbira wa dinarĩ na arĩa makahota nĩo magathiĩ magathiĩ diocese. Ĩĩ. Na diocese rĩu nĩo makĩmenya mĩena ũcio ya Naikuru. Ĩĩ. Na kũragĩtuĩka atĩrĩ, nĩ gũgwethwo MC wa mũthenya ũcio na gwethwo DJ. Ĩĩ. Wa gũcanjamũra andũ. Yes, maretha DJ ũretagwo DJ Njokonia. Ĩĩ. Ĩĩ. DJ Njokonia aga harĩa ũguo in the mix. DJ Njokonia nĩ mwaki mwaki. Muoto muoto. Moto fire. Ũyũ ndaigaga thigitha thigitha. Aca. Ũcio nĩ muoto Ũyũ fire. nĩ moto fire. Ĩĩ, na ti ndakiuga ta Karisa atĩ lazima kashike. Aca. Ĩĩ, ũyũ nĩ moto fire. DJ wa Ikonia. Ĩĩ, DJ Njokonia. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mathako marakinya. Ĩĩ. Rĩu andũ othe to marakĩmenya timu ĩno rĩ, ĩyo no ya kanitha ĩno rĩ, nĩwe ĩhotaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu naigua nginya athuri makĩrana atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrona tũkĩambata diocese ĩno. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ tũkarĩa gĩkombe. Gĩkĩ gĩkombe nĩ ithuĩ tũrambata nakĩo. Ĩĩ. Ĩ, maroka makiugagĩrĩria, ĩ, si si kwetenga si uchawi, ĩ, ni maombi, ĩ, si uchawi, ĩ, ni maombi. Na tukirika atĩ, ĩ, mama Milka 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 bunye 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 waru waru waru. Rĩu nĩ mafans. Ĩĩ. Ĩ, Milka trrrr. Ĩ, makĩra atĩ hatutapiga kelele. Na rĩu nĩ tũthe tũraiga hatutapiga kelele, hatutapiga kelele. Ĩ. Marake wakinya kĩharo rĩu mafans mokĩte rĩu metereire mũbira. DJ rĩ areceta harĩa igũrũ. Ĩĩ. Ĩ, arambia gũthaka nyĩmbo cia kanitha. Nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani. Ĩ, timu ĩrĩa rĩ Ĩĩ. ĩrabunga mbaũ ĩmwe, ĩno ĩna goalkeeper mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ rĩu marambĩrĩria kugĩrĩria, ĩ, ĩ. Rĩu ĩ, DJ twagĩkĩrio bora ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu marakĩona ũhotani wake. Nĩ wao. DJ arekire brand ĩmwe tu, boom, arekĩra nyondo ici ithambio nai. Mũbira-inĩ wa ikundi cia kanitha. Ĩĩ, cia kanitha. Ũcio DJ ti mwega. Ĩĩ, mũthenya ũrĩa ũratanyĩtwo na nĩwe goalkeeper ũrĩa ũtanyĩtwo ũrĩa ũrĩa ũkoaga kanitha ĩyo rĩ, arawehera post. Aigua ithambio. Aigua ithambio arawehera post-inĩ na arakuhakuhĩrĩria touchline. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩa he raicimani nĩgetha marĩe rwĩ. Marĩe rwĩmbo. Ĩ, ararũka tikai Ĩĩ. agĩthiĩ kwĩhũgũra rĩ, makanyĩtwo inya. Ĩĩ. We goalkeeper, we ndanarĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaigua metana kamũcemanio. Wa mangi. Ĩĩ. Wa mangi, no tũcambithie ũguo gũthũkia mũno na nĩ ũkuona gabika ima gũkũ. Ĩĩ, nĩ rwĩmbo rũcikire. Wa mangi, ndũkũmenya wĩ mũthuri wa kanitha na kwanja harĩa herirwo atĩ wĩhumbaga kuo ũkarĩa kamangere. Ũgĩka nginya na ciĩko. Wa mangi, ũgeka na ciĩko na ũkaruta nginya cati ũkĩhuhaga ihũri. Yani wa mangi, nginya ona andũ arĩa mekuinaga kũu macambiki wakatika kumakira ũgĩkaga mando. Ti mando. Ĩĩ. Kwanja harĩa DJ arahutiria araiga arekĩra kanyamũ karaiga kaikibamba sana wapi nduru unaingilia weke mpaka ikibamba sana na ikimama sana wapi mayowe una unahuhira ihũni igĩrĩ ta Priscilla wa Imani. Wa Monica nginya na nĩ ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha tũtiĩtĩkĩrĩtio gũthaka mũbira na kĩnyatha. Wa Monica ũrarutire mũbuto ũratigwo na kĩnyatha kĩa restaurant nĩgetha wĩine nyondo. Na ũrahĩtia mũno nĩ gwĩka na ciĩko. Ona thĩna ndũkĩrĩ hau kũina rwĩmbo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarũinaga. Wa Monica ũngĩtiga post atĩa ũthiĩ ũgeke na ciĩko tũhotagwo. Ĩ rwĩmbo rwa cikareke mũndũ erekererie. Araiga atĩrĩrĩ, ndakĩtĩria gũkĩina. Irio nacio mainĩte to ciana cia mwathani. Acio mainĩte ngũrani yakwa nacio mainĩte nĩ kũrĩa tũrĩ a kanitha different yao mathiaga ũtukũ. Ĩyo nĩ kũragĩtuĩkire arerwo atĩrĩ, Wa Monica rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ tũgũkũrũgamia kũrĩa gĩathĩ handũ ha mĩeri 3. Gĩathĩ ndũgũcoka kũrĩa. Kanitha ndũkũgirio gũkaga no na woka kanitha ndũrĩikaraga harĩa mbere wa Monica. Ũrĩikaraga thutha ta terraces. Gwa VIP nĩ twarega. Na nĩ until further notice. Nĩeheria itĩ cia mbere. Ĩ twakweheria gĩtĩ kĩa mbere na mĩcemanio ya police ndũgacokage gũka. Ya Paris. Rũrekerirwo arahũra makobi. Aigaga atĩ wambe. DJ aroririe atĩ no mene ari DJ moka na microphone. Tucokere. Tucokere. Eri. Andũ arĩa maraiga tucokere gwa Pinduru. Aroya nginya magũrũ. Aroya nginya magũrũ. Nĩgacokerwo. Hutia rĩngĩ. Na nĩwe goalkeeper. Na nĩwe goalkeeper. Marambũrirwo 4. Ĩ thaa 9 na nuthu gwa Araiga atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ ndũrĩte ndĩmũnyitĩrĩire kũndũ gũkũ mũtirĩ mwahotwo. Asiyekubali kushindwa ndio mshindi. Ndio mshindi. Ĩ thaa 9 na 3.